Mami mina na maguru. Actually ndekaga KCP. Cio Mwanyaka kunyitogeni muthenya wa umuthi guku ni gwa Kuroria TV ni njitagwo Jojo wa Kamau na ngwiraga ni kuka chonjo kama jonjo na muthenya wa umuthi utarora kiona ringi twina Manfake ni njuhi twana kimure haha ringi no tuko tukiaria maundu matiganite tukimenya hihi akoretwo akihana atia kuma twatigana horo waku Manfake ndekwaga muno muthuri ni ngatho muno muthikiririe na mwiroreri wa Kuroria TV na Kuroria TV ni ithuĩ twanjirie hihi ukoretwo hana atia kuma twatigana kwĩ rwĩmbo urutĩte na hihi progress yao ini hana atia rwĩmbo rũrĩa tũrutĩte hena rwĩmbo rũroka rwĩtagwo nĩ Susi Part 2 no bado nani he rwĩmbo ndĩraruta anytime soon nĩguo reke ndĩna kahoma hanini twambĩrĩrie o rĩngĩ gũciarwo waciarĩirwo kũ Manfake aciarĩirwo handũ hetagwo Karia Githũngũri Kiambu County rĩu ndĩ wa Githũngũri ni na kũu no kuo wagĩthomeire na kũu no kuo ndathomeire handũ hetagwo St Vincent Secondary School na Karia Primary School ndarĩkĩirie form 4 nĩ gũtigwo tũthiĩte kũrere nĩ Karia kũndũ gwĩtagwo Githũngũri Kiambu County no twende kũmenya ũgĩthoma nĩ kaũndũ karĩkũ kau ũririkanaga ũngĩenda ũgacokera rĩngĩ tũkũnyitaga handũ hatarĩ hega rĩu ngĩthoma maũndũ maingĩ mũno mwarimũ watwĩraga waima thukuru ũguo maũndũ ũkuona ndarĩ matwathire thukuru tũgĩkorwo tũtionana na arĩa tũthomaga nao no nĩ njũĩ comment section nĩ magũkorwo magĩcomment mũno classmates ciakwa ciothe nĩcigũkorwo nĩgetha mũne ndarĩ thukuru no twende hihi ũrore kamera ĩrĩa ũkĩre hihi mwarimũ ũrĩa waku wendete mũno ũmũcokerie ngatho kana ũmwĩre kaũndũ karĩa wendaga kũmwĩra hau nĩ ũkũhũrithia ndamendete othe mũno mũno no he mwarimũ tũcemanagia nake ndĩmwendete mũno tagwo Miss Kikongo nĩwe principal thaa ici naguo mũtũrĩre wanyu wa kwanyu mũciĩ wahanaga atĩa ithuĩ tũreretwo tũrĩ erĩ nĩ first born my second born etagwo Charles Kibe atuĩtwo ni nĩ ndĩmũtuĩte etanĩtie nani etagwo Charles Kenyoro ndaru etaga Charles Kibe kũnyenda tondũ ndihana ta ithe ndĩmũthomithĩtie nĩ handũ ndĩronire rũgano-inĩ rwaku ũkĩaria ũhoro wa mamu wanyu hihi no twende kũmenya atĩrĩrĩ kana ũtũthathaũrĩre nĩkĩ kwahanĩkire mami mina na magũrũ actually ndekaga KCP ndirikana ndekaga KCP that morning Monday ya rehearsal nĩguo mami twathire etagwo Felista Kibe no wathire ũguo gĩthi na magũrũ tũtwamwona no nĩ ndũ wa concentrate na my brother na my music ngĩamba ngĩmenya ndikwamba kwaria nginya handũ ngũmenye nĩ ngũhota kwaria rĩu nĩ ndĩranjia kwaria tatwĩre hihi kana mwamenyire atĩ nĩ athiĩ nĩ mwahũrire riboti handũ kana sofa thaa ici rĩ kũhana atĩ cira ũrĩ oho na nĩ ndĩrenda kũrurumũra cira ũcio nĩgetha tũkĩmenya ũma tũkĩmenya gĩkorwo nĩ agĩhurũkire ni hakwa twĩna my brother tũmenya kana nĩ akĩhurũkire okorwo nĩ akĩhurũkire tũkĩmenya ũrĩa tũgũbanga mĩbango tũkĩmũhurũkie wega andũ itũra nao kana hihi andũ a family yanyu rĩ nĩ mwageretie kũmwetha nĩ twageretie mũno nĩ tũthiĩte ngũciria hatirĩ mocarĩ tũtarĩ twathiĩ na ndaonekire rĩu nĩkĩo ndĩna confidence kumenya atĩrĩrĩ muoyo no twende rĩrĩ kũmenya hihi nake baba wanyu mũkũrĩte nake kana ũreretwo nginya nĩ aciari erĩ aca nderetwo nĩ single mother mũthee ndiamwendire hatirĩ handũ ndamwendire although wakĩgĩa rĩtwa nĩ gũkĩgĩa mũndũ ũgũkwĩra you are my son no akĩrĩguo akĩkoretwo atakĩrĩ my son hĩndĩ ĩyo nĩkĩ no ndĩkĩmwĩtĩkagĩra tondũ no baba tondũ no ũkĩrĩ na kĩrathimo gĩakwa nĩ njũ hihi nĩ ũndũ ũkoragwo ngoro-inĩ yaku na nĩ ũndũ hihi ũkoretwo wĩ mũritũ mũtũrĩre-inĩ waku no twende ũrore kamera ĩrĩa hihi ũkorwo ũkĩarĩria mũciari waku ũkorwo ũkĩmwarĩria harĩa arĩ akorwo arĩ ho na twĩna mwĩhoko akĩrĩ ho ũmwarĩrie no njugire mami coka mũciĩ okorwo nĩ ũranyona Felista wa Kibe coka mũciĩ coka mũciĩ nĩtũkwendete na nĩ ndĩrerirĩria gũkuona mũno na ndakuona
nĩ ngakena na ũndũ ũrĩa ũkoragwo ngoro-inĩ wakwa nĩ gathira na kaũndũ nĩ reke ngwĩre atĩ kĩndũ kĩega Jojo witũ ta rĩrĩa wĩna mũciari na ũrona mũciari na mũndũ amenyaga kĩndũ nĩ kĩega rĩrĩa kĩehera kana rĩrĩa kwaga ũkona rĩu ndĩrona mũndũ hatirĩ mũndũ ũrona kĩndũ gĩkoragwo gĩ kĩega hĩndĩ ĩyo. Manfig hihi nyaguo ũini naguo rĩ ũkoretwo hana atĩ tukimenya rĩu situation ĩrĩa ũkoretwo ndũĩ na aciari ũini waku ũhotete ku balance atĩa na wĩna ũndũ ũngĩ hihi ũrahũrana naguo? Hoti haritũ habatara grace ya Ngai. Grace ya Ngai ndĩ rabatara Jojo reke ngwĩre rĩrĩa wamenyana na Ngai tondũ kiugo kiuga atĩrĩrĩ kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ nĩ gwĩtigĩra Ngai. Rĩrĩa watigĩra Ngai hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ũkoragwo ũkĩmenya Ngai nĩ ũragũtongoria hingo ciothe. Rĩu ngwĩciria Ngai nĩwe ũndongoragia ti ũhoti wakwa kana gũkorwo ndĩ na hinya kana gũkorwo ndĩ mũũgĩ ndirĩ mũũgĩ. Hihi wanakinya handũ ũgeciria hihi gũkorwo ũkĩina nyĩmbo cia gospel kana wanekora kanitha wĩta mũhunjia kana hihi wĩ mũnene wa youth tondũ kũringana na ndaigua kiugo kĩrĩ nakĩo? Ndanakorwo ndĩ mũnene kanitha-inĩ ndabatithĩirio kanitha-inĩ wa Indi tũtirĩ itherũ ithuĩ Jojo kanitha ya Indi nĩkuo ndabatithĩirio handũ hetagwo Gĩthũngũri headquarter ndabatithĩirio kũndũ kũu ndoririo nĩ mami koguo ndĩ memba wa kanitha wa Indi ona thaa ici onokorwo ndikĩrĩga no nĩ thiangaga rĩmwe na rĩmwe rĩrĩa ndĩrona chance. Nĩ verse ĩrĩkũ wendete mũno ya Bibilia? Kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ nĩ gwĩtigĩra Ngai oyo tu nĩyo nyonaga ĩ njega. Manfiki andũ aingĩ nĩ makuonaga na mũini wĩtagwo Samido na mũno mũno gĩthaka keyboard no twende kũmenya hihi mwacamanirie atĩa na kũrutithania wĩra nake nginyagia ũmũthĩ rĩ thabarĩ ĩkoretwo ĩhana atĩa? Samido nĩ mũrata wakwa kuma tene ona atainĩte ona ataimbĩtie gũinda biũ no arĩ mũrata wakwa mena kanda tũrĩ na kanda ingĩ ũguo aingĩ mũno na nĩ mũrata wakwa mũno na rĩrĩa njĩtĩte kana akanjĩra tũthiĩ handũ nĩngenaga mũno no ngĩthiaga na nĩngenaga nĩ ũndũ wa progress yake na nĩngenaga mũno ona gwĩtanio nake tondũ nĩnyonaga atĩrĩ he handũ tũimire na rĩu thaa ici tũrĩ ha ĩni onake no andigua tani rĩu nĩtũkenaga mũno na tũkomanĩrĩria mũno na nĩngenaga mũno rĩrĩa njokete thĩ tondũ nĩ njokaga thĩ ngwĩciria nĩ gũkoragwo wĩ wa mbere kũnjarĩria akanjĩra tiga kũmaka tũthiĩ na mbere. Nĩ kaũndũ karĩkũ kau gakoragwo gakamotivatagia everyday ũgokĩra ũkauga nĩ ngwenda gũthiĩ na mbere na kũina kwandĩka kana hihi kũhũra keyboard kana ũndũ ũngĩ ũrĩa ũkoragwo ũgĩka mũtũrĩre-inĩ? Motivation yakwa ĩkoragwo family yakwa ĩyo nĩyo. Na he rwĩmbo warutire rũrĩa rwatũmire hihi ũmenyeke rũkũhete favor hana atĩ thĩinĩ wa industry? Nyĩmbo ciakwa ngwĩciria nĩ ta ciothe cithiĩte wega no rwĩmbo rũrĩa itonete ndiaruonete rwĩtagwo ndũmĩrĩri yaku marikia nĩranginyĩire mwendwa ndĩramaka no ndiaruonete ta rũgũthiĩ tondũ rwĩmbo rũrĩa ndonete rũgĩthiĩ mũno ndonete nĩ ndambĩtie na rwĩmbo rwĩtagwo wendo watuĩkire matatũ na redio ĩmwe ĩkĩrũnyita na rũkĩneneha mũno rwĩmbo rũu rũngĩ naruo rwetagwo kaba ciana kaba gũkua we ũgĩethera twana ngĩũka ngĩciria atĩrĩrĩ ndute rũngĩ rwĩtagwo tondũ wanjĩra atĩ kũna nĩ norete kĩangũrie norete ngĩrĩa mbĩa gwaku gĩcoka ngĩkira ngiuga atĩrĩrĩ reke ndute ndũmĩrĩri ngĩruta rũu ndũmĩrĩri mwĩrĩ ngoro rũu rũkĩambata mũno nĩ rwambatire mũno ona kũngira niĩ mwenyewe. Reke twenjenjere rwĩmbo rũu nĩ from experience kana what happened ũgĩtunga rwĩmbo rũu? Rwĩmbo rũu mostly rũkaga na rĩrĩ nĩwona ta rĩu okorwo nĩ story yakwa njoete story nyingĩ mũno he story ya mami he story ya mũndũ ũrĩa ahikĩtie mũtumia wakwa rĩu nĩ rũete ũguo na andũ arĩa nyendete nĩ rũu ndagĩcompose thĩinĩ wa industry ya mũgithi tondũ nĩ kũhiũkĩrĩrĩ nĩ mũini ũrĩkũ wendete makĩria? Nyendete Kariuki kĩa Rũtara mbere nĩ nyendete Kariuki ona arĩa mokaga ndaci ciakwa nĩ moe nyendete Kariuki mũno no nĩ ndĩmwendete na njĩra nyingĩ mũno na ndaugĩte nĩ ngamwetha
no one man mundu ndendete muno ndendete mundu gwitwo Salimu ona maiti ndamwendeire tumaundu tuigana ona maiti Salimu ndendete tu maundu twake muno twenda kumenya atiri Manfik ni kaundu kari kwa unique andu matakui horo waku no kuna mwana maigua Manfik no he kaundu kau kamwe ni ona ni mwenye gitoi uniqueness yakwa ni kuhura mugithi na keyboard iyo niyo uniqueness yakwa tondu ithuĩ twakianjĩtie keyboard twĩna andũ metagwo Kinyau no wandutĩte na Aleki nĩ ithuĩ twanjĩtie ũhoro wa music ya keyboard tondu keyboard yũĩkaine na kũhũra kanitha ndĩũĩkaine na kũhũra mũgithi na rĩu music ya kĩrĩa ya keyboard ona thaa ici nĩ ũraigua gũtirĩ mũini ũtangĩkĩra rĩu keyboard tondu rĩu nĩ tũgerete kũ prove music nĩ njega munata waku wagwa horo wa Samido ni arutire rwimbo rwitagwo Kanairo na akiaria horo wa experience iria agereire kũu Nairobi na nĩ Nairobi ni shamba la mawe Manfik ona ndenda gwĩkĩra thĩinĩ wa station iyo ya win ya Samido we nĩ kaũndũ karĩkũ kau wonete Kanairo kamwe henda watwendithirio henda metagwo atĩa andũ akwendianga tweragwo atĩ nĩ supplement ya andũ tũrendia maundu tuona maingi muno na migunda especially ona nginya mugunda mani ugathi ukagura mugunda agura mugunda mundu agacomora taitwe hara original ta ya mwene uguo sa video raugire ndema mundu ararutirwo original ta ya mwene no twenda kumenya niki twerigirira kuma kuri we wita Manfik kira ndire murerera kuma kuri ni music imwe nyingi muno na maundu maingi ru muno kuma thaa ici turona aini a mugithi ingĩ nĩ marauma bũrũri wa nanja gũthiĩ hihi gũ perform turonire Sarafina nĩ igua maracokire na Jose we onawe ũndũ ũcio ũrawe na njĩra hana atĩ nĩ ndĩrakena mũno tondũ nĩ maratũma rĩrĩ music itũ ĩkũre nĩ nenehe ta rĩu reke ngwĩre atĩrĩ nona Congolese nĩ tũthikagĩrĩria gũkũ mĩkawa-inĩ tũiguaga ithaa-inĩ rĩa thaa ĩmwe ona thaa ici ona tuge ta thaa ĩmwe ũngĩthiĩ handũ ikare no igua nyimbo cia Congo ndũramenya ũrĩa rũrauga no no enjoy music rĩu andũ rĩu turenda music itũ ya Gĩkũyũ enjoy nginya nĩ kabira ingĩ thĩ ng'ima atĩ no igue karwĩmbo kainĩtwo ndũmĩrĩri ĩrainwo kĩrĩa Germany ũndũ ũcio nĩguo tũrenda na nĩ ndĩrakena mũno nĩ ndĩramacerete mũno tũthiĩ ũguo tũthiĩte nĩ kũwana perform ũkaigua hey ũmũthĩ nĩ ndakinya harĩa heragwo sawa nĩ kũndũ kũingĩ tondũ which is your best no nĩ following nĩ nene no ĩrĩa nda performete ngaigua ĩ njega na ngona ĩno ndiũĩ nĩ handũ ndetĩtwo nĩ kamanda wake Samia Ago ndieciragia no anjoe na njĩra ĩyo na ndiakĩũĩkaine na ndiarutĩte rwĩmbo kwarĩ handũ hetagwo Homeland kĩro nyine ona rũgũraire andũ arĩa aingĩ biũ itarĩ ndona na kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Bruce Springs ndahetwo nĩ Kĩambat Sam na mũndũ ũgwĩtwo Waero ũyũ nĩo mahete stage rĩa mbere rĩu rĩranyitire microphone ngĩamba ngĩrora thĩ tondũ andũ acio ndirĩ rando tacio na makĩ-appreciate na matianjĩkire ũguo nĩguo tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria Manfik tũrenda kũmenya hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkoragwo ũgĩka tiga hihi gũkĩhũra keyboard na kũina ni music muno nĩ njĩkaga part ya music njĩkaga kĩndũ 70% 30% nĩguo nĩ njĩkaga to biacara twakwa nĩ tũkĩendagia nyama na hihi ohori twende kũmenya atĩrĩrĩ which is your best memories thĩinĩ wa mũgithi ũgĩ-perform best memory mũirĩtu wekire kaũndũ kamwe nae ndirĩũkaga nĩ gũkĩgwetera mĩtambo-inĩ no nĩ akĩnjikirie one of nguo ciake ũndũ ũcio no wamakirie mũno na ngĩrigwo eka ũguo nĩkĩ ndiarĩ njũĩ ũguo na tondũ nĩndaiguĩte andũ nĩ mathiaga ũguo karogũĩ rĩu ngĩrigwo atĩ tarĩ takĩndoga nayo tondũ rĩu akĩnjikia mũhuko which ndiũĩ by the way no nĩ gũkena akenire mũno rĩu ndigwĩciria nĩ gũkena akenire agĩkiuga akĩmĩrute aya ndĩrenda rore kamera ĩrĩa hihi ũkorwo ũkĩheana handles ciaku ciothe na kuma ũcoke warĩrie
ucokere uciguire waririe yo mam na hihi family yaku na mashabiki aku othe yo ojira te handles the man fake kibe na man fake ni FYKE kibe yani YouTube, Facebook, Twitter, then Instagram na TikTok. Sure the see have no gosiona man fake kibe na badi go kihera kara ro kihera ya wira na ba ni 0707 74 8907 ogeda Joke Grace igogona ryaku ne jokaga shakwali mashabiki na family abiria na mashabiki othe na family nimendete muno na nä hota kwaria muno nä hota kwaria muno ngiarie ngiina tacokia ngatho makiria man fake ni witikira kunyitania na ithui na kuma guku gwakururia TV muthenya muthi tugukinyia hau ndina kahoma kanini no ngwiciria na gukorwo hihi gakihona no tugacokia ngatho ni aria othe mathite na mbere makitunyitagirira ni gwikira link ya man fake hau ukorwo gi subscribe thini wa YouTube channel yake na umurumurire thini wa handles ciake ciothe but in the meantime bye bye peace mo subscribe ma subscribe channel hau ni ngiuga mera subscribe ha na gatonye kau ka ready ha kururia TV na nä ngwä kä ra å ke wä ke atä ndårarä hio nä kä na ndarakå rä hia kä ndå na we wä na kambuni yaku we na kambuni yaku thurå rä må rata wakwa ndå kareke akuä re Nairobi må rehere nä getha agwä kä rä re hau na nä njå nä agå gå thondeka wega na nä må kwaria wega bye bye.